the name of Jesus. Omuthe tutanaingira kiugo-ini he na andu ngwenda moke ha matugeithie. Magitwiraga uria Ngai amekeire. Mundu wa mbere haha guka ni Ndegenye. Eha Ndegenye tumuhurire kahwikega. Ni wega munene wakwa ni kunjita haha mbere. Mwathani arogocwo. Amen. Maritwa makwa ni Ndegenye kuma kuria Tetu Nyiri. Amen. Nareke njuge Ngai ni anyonekanire kuma ndenjwo njuĩrĩ ngĩtuĩka kipara. Amen. Tondũ no tũĩ wega atĩ ona Samusoni enjwo njuĩrĩ no yamerire rĩngĩ. Rĩu ona niĩ kuma ndenjwo njuĩrĩ nĩ nyonete guoko kwa Jehova. Ehe. Na no ngũgĩthiĩ na mbere na gũkĩra harĩtwa rĩake. Na ndwagĩ kwĩha mũno mũndũ. Acha ona ti atĩ nĩ gũkuhĩha no harĩa tu we ũkĩrĩ mũraihu kidogo gũkĩngĩra. Alright, nĩ wega Ndegenye, thiĩ ũikare thĩ tũmũhũrĩre karũhĩ kega. Na rĩu kahinda gaka ngwenda gwĩta Nyambu. Nyambu waithaga rĩene wĩ gũkũ? Nyambu ũka haha mbere. Wow, this is Nyambu. She looks beautiful. Tũmũhũrĩre karũhĩ kega. Nyambu no, ũgĩtũgeithie. Mwathani arogocwo kanitha. Amen. Nĩ ũcio ndetwo Nyambu, na nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ JCM. Kanitha ĩno ĩtongoragio nĩ mũrata wakwa Pastor Ben, na ngakiuga atĩ Ngai nĩ anjĩkĩire wega, na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmũtiga na kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waina, Jesu akĩnjoya agĩthambia wega, akĩhumba riri akĩhaka maguta. Na rĩu nĩ niĩ ũyũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega.